Margaret Kinan, mutumia wa mĩaka 90, akinyĩtio thibitarĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha na gũtuĩka mũndũ wa mbere kwamũkĩra njanjo ĩyo ya Pfizer ya kũhũrana na COVID-19. Kinan arĩkia kuoywo marĩtwa na maũndũ make nĩ arigiti, agathecwo njanjo ĩyo ĩrĩa nĩ cindano kĩande-inĩ, na ndarahitha gĩkeno gĩake akiuga atĩ kuona kiumia kĩmwe gĩũkĩte nĩguo agakorwo akĩhingia mĩaka 91, njanjo ĩyo nĩ ta kĩheo kĩa mũthenya wa gũciarwo. Njanjo ĩyo nĩ njega mũno. Ndireciragia nĩ itherũ atĩ nĩ ngũheo njanjo, no rĩu ndĩ mũkenu mũno nĩ ndaheo. Andũ angĩ o nao mamĩtĩkire nĩgetha tũhũrane na mũrimũ ũyũ. Augĩte nĩ akenete kuona rĩu no ahote gũcemania na andũ ake na ciana ciake, kuona ndarĩ amona na atũraga arĩ wika mwaka mũgima rĩu kuma COVID-19 yagũmĩra thĩ. Andũ akũrũ makĩria a mĩaka 80 gũthiĩ na igũrũ na arigitani arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya COVID-19 nĩo mekĩrĩirwo harĩ kũheana njanjo ĩyo. Thirikari ya Ngeretha ĩrĩa ĩgũrĩte njanjo milioni 40 cia njanjo ya Pfizer BioNTech ĩgĩtanya kũhe andũ milioni 20 kũrĩa 800 megũkorwo makĩheo kiumia gĩkĩ, ĩrauga nĩ ĩraheire ũhotani ũcio. Njanjo ĩno ĩraheanwo guothe Ngeretha, Wales, Scotland na Northern Ireland, na nĩ ĩgũteithia mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Njanjo ĩno yũkĩte gũteithia bũrũri. Andũ amwe kũu Ngeretha ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte ũthuthuria wa njanjo ĩyo nĩ ũrahanyũkirio na matiramĩtĩkia, amwe makĩmĩtĩkia no makauga matikwamba kũmĩamũkĩra. Mahanyũkio ũthuthuria ũcio wa njanjo, na nĩ tũĩ njanjo nyingĩ nĩ cioyaga ihinda. Clinical trials will fail because they haven't got the correct patient recruitment. I think it's a good thing. Nĩ ũndũ mwega makĩria na ũgũteithia andũ akũrũ, no hakwa ndirĩ ndĩratua itua kana nĩ ngũmĩhũthĩra. Thirikari ya bũrũri ũcio na gũkĩrĩ ũguo yugĩte bũrũri ũcio ndũrĩ ũrauma ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19, makĩria mũciĩ mũnene wa London na Kent, ĩkĩũria andũ maikare mehũgĩte na gũtĩa mawatho ma kwĩgitĩra COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.